Yes, gato cia mwanya mureri wito kunyitio gani mwenye wa umothi jitako mheha mwingine mwena ori ukitue na Na jojo Kamau na tuwa kena muna ndo shokia gado olegi na nyugi tekira kukinya uko wito na mwenye umothi ora rakio na tuikarite haha mtika kiolie niki tuwa kehinya na hado haha amgweshiri ya mkoto mwekorana na rogano roa jose na mheha wa mwingine okorohi ake mutarilia kitu mwito koto kete dhinua ikarogiki na bere dada mwurikanie tuwe tekira ukorokio na video no uta subscribe ite na wekwa goma kilia ukurohi ututualite kinya legi dhini wa subscription shito jokili muhewa mwegi atutuwa lidhi na atuhe brief kana karuga no kanini kada gato matukithi ni wakikiro giki yes murari otogo wake igwa neto ikinyira mushiye goko goko ni kwa mudhuri wetago jose jose timuga ni kure idwe no igwe temu wanake ugaga ni kama video ni kama drama na iko wa trend muno miyake yo ishoka yoko uwe na gitukire mwini wanye bosi ya kigosho na ito asho kire kunyitho ni kiha dhudha wa deto kwe umiri ya teda kore to aki igwa wega neto kionete interview mwanya mwanya kwa ito gedinabere goko nede ni shoki nyaniria tulaki ona hare ya hena adumako yo makemutu waladhi fitari mwede nyawaira shokuraya na irofi na mudenya wa mudhe ni tukiyokire goko na mudenya ile notronire interview de kiro hado mutumia wake agikiaria goko mitabo ine uguo we are here toko tukiaria nake na turi hare maundu makinyete hia githeria maundu mere kana matatu ugu jitikira twabe tumunyite ugeni abi atugeithi ndakugeithia ringi mwiroreri wa moya wa maige na kuroria tv kaya murathime ndamugeithio ringi wow Jose neto wakikinya goko na ito wakina niko kuona na diyo hii hiwati data ya mudhenya wa umothi mwiri urago tuwalithi yate ya tell us how you feeling Ati ndio gwadina ruho no ira niturathi yate kia budifitari ndi atorito ni Dennis sokura wa Nairobi na ndi agide soma sidano na ni mamani sustaini umothi at least umothi dinatida giugiriria ina muhoko wa rusio Jose noto ndo kumanya hii kuna ndo matayo ma understand fi you what is happening kani kikirathi na breathi ni wa muturira waku already igite ni ndarwarire kindu ta 5 years ago ngoretwo de week system ine kagira maundu marito muno maundu ma magigi maundu ma kiriro mathina maingi otugwo murona guko kikinya indo ngedi indo ciakwa ndina tumugunda twakwa agurite jiro 50/100 kikedia giri magana matatu nigo ndithondekithie muthenya mudambire kuimba maguru na ngarimo niguthie bata kindu like 1 week nigo ndathire kiambu thibitari na ngikwo check up gikirwo thina wakwa wihigo-ini na ndakiri na mathina mbari mbari asas ndahinganite githuri ndiaragia gwiciria murona kandici ciothe ci haha cia miaka ihitukite na barusia kwa nisi aturaga na mugongo wakwa ni waturaga kuma ndero ngiambia gwithondekithia ikinya gwa ikinya from since 2018 nginya kindu 2020 2020 ndo ciakwa igithira ngendi ndo ciakwa ngitahwa indo ciakwa ikorira muture muritu ri indo ciakwa ciatahirwo niguo muture wakwa atuikire desperate na watuika desperate ngikuruka na gukianda ngiambi gukoma githaka-ini ndakomaga haha å guo thutha wa nyå one time mutumia wa nyå mba ä no nä må githi akiuma aima aima akä ngora nä ndakomete gu akä ngora akä njå rä we kä njana nä rikua na kuona ngä mwä ra agä å ka tå kä aria akä njä ra ingä ra nyå mba ngä mwä ra thä na wakwa ngoretwo ndä må rwaru twaingä ra nake ahe breakfast niä ngä mwä ra ngä regithia gå thiä ngä mwä ra niä gå tä kåndå ndä rathiä akä njä ra harehe kanyå mba na korwo nä å kåhota kå rä ha ngiri igä rä ingä ra nä guo ndaingä rä kanyå mba gaka ndä na wä tä kio atiarä kä ndakomaga ndaragä cuka gä tondå ndiakä rä na kä ndå ngakoma thimiti-inä na kä ndå ta mä aka ä rä å guo tå kä rä kanä rora ndä rä kä må rä haga kuma hau må rimå gä zindi na gä akå rä a gä kä rehe thä na ngä remwo nä kumagara kona mahinda maritå må no ona gä akå rä a ndirä nä we å rahire gä akå rä a nginya mahinda maya ma må ico nginya å må thä å yå nä we å heaga gä akå rä a nyå mba ä no ndiä ndarä ha mä aka ä rä nä ya mabati so ndaingä ra gå kå må rimå å gä kä rä rä ria tondå nä kuraga kwä na heho
nimuture murito ndungikara ku muthenya ni na mwire murwaru so ndirahota kumagara so ngoretwo position ini ino na mahidino othiragerera maundu maya motheri ndenda utushokithutha kidogo what about now the family support system yaku gigo godrigo horo wa na mutumia what happened hidi you know wekora maundu ini maya mothe ndari na mutumia na twatoranite nake gathabari ungiona nyimbo cia kuharia YouTube ni ukuona mutumia hau kuma rwimboro wa mbere since miaka itano rwimboro wa mbere rwa keri rwa gatatu turite nake na ni gathabari no ni gwakinyira hinda ni nigerire suffering muno ndagereire mathina niguo ndanjirite ni guthiĩ arathiĩ ni mundu anjirire airport na gitwara ciana kwao atwara ciana kwao na tugaikara tutekwaranĩria athi airport ni akinjira ni akinya mweri wa mbere kuma hau akĩni broko ani brokire rĩrĩa brother yake gakuire akinjira Dennis witũ nĩ mũku so thiĩ oni support mũciĩ niĩ ngĩkiuma ngiumagara ngĩthiĩ mũciĩ ngĩkĩmũsapoti ngĩthiĩ Masakaya na Dennis agĩgĩthikwo kumania hau tũtirĩ twaranĩria nake na tũtirĩ twerana wathiri atĩa na ciana nĩ egũkorwo agĩcirũmĩrĩra niĩ nĩ ngũrũmĩrĩra ciana ndathiĩ ngĩkũra nĩ athamire na niĩ tondũ nĩ ciana ciakwa marũa ndĩrandĩkĩte kũrũria juzi ndaiga ona ingĩkua ciana icio nĩ ciakwa na ndĩraiga ona igũrũ nĩ rĩũĩ kana nĩ atĩa ciana ciakwa nĩ ciakwa na niĩ biĩte maũndũ mothe kana marĩa mothe mangiumĩra kana moru tondũ hau gabere mũtiramũĩ na ndĩrarĩ kuo niĩ ndũrĩte hetũkĩire gĩbindi kĩritũ mũno kĩa mathĩna na nĩ ona nyũmba ĩno ũrĩ hana ndũrĩtio nĩ mĩtĩ ngatũrio nĩ andũ a wendi mwega no rĩrĩa mũndũ aimĩra ũguo na mathĩna aiga nĩguo mũndũ ũngĩacokaga kuumĩra ona nĩ ũgũteithe na ndigire nduma-inĩ niĩ gũtĩkiugo ingiuga niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ndĩmwendete there's nothing else I can say ona mũndũ angiuga atĩa nĩ ndĩmwendete tondũ nĩwe mũtumia na nĩwe ũnguĩre ciana ciakwa so ndingĩ complain maũndũ o mothe ona marĩkũ mangĩario ona ngiuga atĩa egũtũre mũtumia wakwa wow nĩ tũrakorirwo tũkĩona interview arekire mĩtambo-inĩ mũthenya wa ira ndiũĩ kana nĩ ũmĩonete niĩ nĩ kũigua ndĩraigua na andũ makĩaria but ona ingĩkĩmĩona kana njigue na andũ niĩ kĩrĩa njũĩ ma yakwa ya ngoro nĩ niĩ ndĩnayo na nĩwe wĩnayo no maũndũ mangĩ akĩaria-rĩ araiguire tondũ nĩ andigire na thĩna na ndandeithirie arakiuga akiume niĩ ndiĩ ndamũkĩra even na shillings kuma thiĩ niĩ twatũra na thĩna twĩnake mũtũrĩre wakwa rĩmwe no waige nĩ mwaka ũmwe andũ no mathiĩ YouTube merorere na nĩ ma andũ arĩa moĩ twĩ 44 andũ makamenya ona gũkũ some of my friends nĩ mamũĩ na tũtũrainĩ nake tene kuma ndaima mũciĩ ngĩũka ngĩkora Pastor Pauline kũrĩa kũu nĩkuo ndagwĩrĩire ũcio nĩwe ũnderete orphanage kuma ndaima mũciĩ ndarĩkia cukuru ngĩgwĩra moko-inĩ make ngĩaingĩra mũciĩ wa ciana cia ndigwa ngĩambia kũrĩra ciana icio cia ndigwa kũmahũrĩra nguo kũmarugĩra kwarĩ na andũ akũrũ kwarĩ na andũ disabled kũu nĩkuo ndaruta wĩra na kũu nĩguo tuonanie na kairĩtu kau na tuona tondũ ndiarĩ na nyũmba ya gũikara he mũrata ũmwe twarĩ nake so twathiaga gũkoma kwa mũrata ũcio tondũ orphanage ĩno tũtingĩhote gũkoma mbere ya ciana so twathiaga kwa mũrata ũyũ tũgakoma ngoka rũcinĩ mũrata ũyũ mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ Jose kairĩtu gakarĩ na ndarĩ mũnini wĩna bata nako ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũnini na ndirĩ na uwezo akĩnja no nyende ũkahi na tũgĩbanga ũhiki wake niĩ arĩ niĩ tũgĩbanga ũhiki wake na twabanga magĩkĩhikania mahikania the truth of matter na watu wanajua mahikania agĩthiĩ mwaka ũmwe mwaka ũmwe athiĩ niĩ ndacokire gũcoka na kairĩtu acoka na kairĩtu mũthuri wake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ amentĩtwo to be yours na nĩma nĩ mũrata nginya mũthĩ ũyũ ũcio wamũikĩti no mũrata na tũtũrĩte bado tũrĩ arata akĩnjĩra Jose mũirĩtu warĩ waku nĩ tarĩ mũndũ tawe ũhe nyũmba ngorwo ndiharĩirie niĩ ngwĩre kĩmũhikie na ũhiki wake agĩgĩka na niĩ ngĩeterera
nie ngieterera kindu ta mwaka mwiretu agithia kihika na akigia mwana ni mudukire na kana amuire na kana ndamuire na kana getagwo Jerry na nigakirathimo oka ninge mwamukira ro uguo ngiuga mundu wega mundu na kamukwa gake so mimi nikamchukua na nikampenda kwa maisha yangu juu nilikuwa nampenda toinaga nake kwa muhujo mweta wa Amos na ngai amurathime ndugate ya ngai so ninge kimwana kana ndamuoyari tukigeikara tukiruta biashara neguo agire da ya mbere da ya kere akimiscarriage agisoka akigia mahatha maya mahatha maya nimo twagera uguo mituri mirito no ngai ari ona hinya riu ni andigire ndina thina na agigithie na ndigenda kuga iguru ria mundu uru tondu ndigenda kuga uru wake ni kiria ingiuga ni ngai amuteithie na hari ari ngai amuhe wendo na muthenya umwe ni ngabicikururia ati ni agoka na tuikare mwe beat maundu mo the beat mi abato kana mi kuruko she is still my wife na ni ndimwende ona ngiaria mariku ona ngijita atia ona ngiuga mariku niwe wanguire twana tu na ni ndite atumia haria mari na ni nyerete ciana na ndiguwa kai ingikona mundu ngitake ata kama ni nini uyo ni mke wangu ugwiciria hihi ni kii gitumi kiratumire yumiria kuheana rugano rwake arabu kiana rugano rwake ri ni wako kigweta hihi wakurire orphanage na kuringana rugano rwake it's conflicting ni kuri na ndeto hihi cirathiĩ na mbere ati we wari rich kid ji wari mwana wa bishop something I'm just seeing it on social media ndirito yongiuga ati reke ni ndikwenda kuga uhoro wa muciĩ tutiwega kugweta aciari ithuĩ ni ithuĩ twonanire na ti aciari na tiwe kuingeria aciari maundu-ini mangi na ni ndiendaga kugweta muciari wake mamu twamenyanire nake miaka mingi andu anyendagiria indo cia thoko na she's good mother na indo niguo twakionanire na tukigana urata na mamu wao torata niguo ndakionire akinjire na kairitu niguo connection ya ngai yagiukire ni ndaima cukuru ri ndagwire moko ma orphanage na tonta ndai na ngorano ya guteithia ri na ni ndamenya Pauline hari ari ni tukumuona na ige maundu maya for about 10 years kore to gisafu musi wasi na si adigwa ngimarugira ngamahurira nguo ngamarugira twigithura 44 na niguo kwaheire muthenyo umwe kwa ya orphanage yo tugigithama tuyuka mwena wa mwiki na riu pastor Paul na ciana e Catholic na bado turi urata ni thia kumona na ngakore to gega thabari mutumio cio ni anyitirire muno ndaima musi oro uguo niguo ndagwire moko-ini make na kuu thiini wa orphanage ni kwari na andu disable ni kwari na andu kitondu ngai ni ahete mwito riu no twonanire na kairitu gakagwitwo Elizabeth na biet maundu mothe miambato na miikuruko nii ndingikorwo muhia witu ati ni nguingira njuge maundu mothe moru maku na ndikwenda kwiyuriria mbara yakwa ni ngai ungiyuriria na nii tondu andu maretereire gomenti maundu mangi ni mathina maya ngereire ni mathina ma mothe ndagera riria ndaimira ri niguo mundu aimira ne bururi unge na ni ndaria ndeithia even a shillings but she's going to remain in my heart ndari kite marua muthenyo nge ndakinyitwo muiso Dennis so kuraroka muturi wakwa the light time gwicia biceno ni murona ndiraigite biceno ni wekaigire withandukuini na ngandika marua na I was almost thire muturire wakwa na ndiraiga to my kids matigwa na thayo koguo ni hari ari muhia wa maingi ni nyenyete kairi tukau na digiaria uru weakness yake ndingoka kwaria haha na maundu make no maundu macio mothe agigitwika ni aria kai witu no ngota kundwira bara na ngai witu niwe uithiri na to ni tugutura muhia wa maingi ma ni gukemenyekane jitigire guri kiuria giki na kiuria giki ni undu wa mundu wonete rugano rwa kuria mbere aracoka rona rugano rwa uramwita Pauline na acoka rona rugano rwa Pauline pole sana ni juni wathi ni mugongo tutuikara haha muno mwiroreri mundu wonete rugano rwa kuria mbere akigia hina confidence arafu thaici arona rugano muthenya wa ira aragia te na jika no nyende waririe mundu ucio wa mitambo-ini umwire tu o kaundu kamwe wewe mitambo-ini urerorea kururia TV na muhia wa maingi TV ndienda gukwira uu ni wega guturagia maru na kumenyaga thiri ciaku na ngai na muti utaciaraga matunda ni wikagirio mahiga na ni wega wirorere ni muturire wakwa
maudu male mothe gereire muhia niginya nite nigereire niginyetwo muiso na riria ngai arikia guka ngoma niendaga gucek kuingira na karuta wira wake na kayana woira toria Jesu andu maigire Jesu abo Barnabasi arekererio soni ni dedikire ha matuko maingi ni njugite mbu ni ndarite na ruo ni ngereire ungithikiria kanyumba gaka ni uritwo ni heo kanyumba gaka ndairwo ni mutumio mugithi na ti mugikuyu witu akenyamukira nimwe guthia ngaria once meal per day tiga turathire thibitari ira ndingihota kwaria ha no we uraje dorera giatu na confidence nani urugame nani ida tariri na ndigagucanorithia ni ukamenya kwi ngai matuini tondu ni ngarugama rimwe na hotane kwa wira wa ngai ni umuthi uguo ndithi uke tu muturi wakwa unjoe na ugie na hinya nani ati uguo niguo hana ndita Jose ona kana mariku mangioneka kana ni mariku mangirwo kana ni atia mangirwo andu mena mirimu andu mena mbara nyingi na andu ni magereire ndireiga uguo kurerwo niguo no ni njoe atiriri muhia wa maingi maudu mothe makoraga mundu onawe withu ciaku onawe ni wiragwo na kuri andu marona uria kurathi haha makona mwanake uri ni kumira thinaini kuri andu hi majikiri uguo maririe ciugo ciakwa madogire maigire maudu marito ni marona hi kai Jose gweka atia egwiteithika na ni ndaiga atiri hindo riakwa ri ni ikinyu na ni hindeno na ni ndirari irio muno ni ndiraragia ngarira ngaigua kwiyuraga no thengio ni ndungata cia ngai ni manyumiriirie makanjira Jose warahu kiringi no thereme gwicia ni urona mbica yakwa haria ni Safaricom ndekiragwo mabibu na ngaruta wira munene na ni nyete wira wa moko na ni nyendete guteithia na ni ndiramenya ngai ni ekunjokia koguo gukwira we mwiroreri haria unyite guoko unyumiririe ndugathinikanie ndukaingire haria unine ni ma ndina andu aitu na ndina cousins na ndina brothers na ndina aria majetikitie aria motikitie utungata wakwa na ndina ciana nderete cia orphanage ndina atumia ndeithitie na ni marerorera ndukaingire haria unine ngoro njikira muoyo na uhe hinya wa gutura no rugame nani tuthiĩte na wega biũ Jose kĩndũ kĩrĩa ũrangenia nĩ atĩ ona maũndũ maikaire ũrĩa maikaire ndũrate mwĩhoko ona ndagũkora haha ũgĩthoma Bible ũgĩthikagĩrĩria nyĩmbo cia pray cia worship haha ũguo ndĩrakena atĩ ndũrakorwo ũgĩte mwĩhoko rĩu rĩ ngwĩkĩria mũndũ ũgwĩtwo kũrũria nake atwarithie mbere na kĩũria kĩu kĩngĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jose nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩrie no kĩrĩa tũrĩkĩrĩirie mwĩrori witũ arĩ harĩa kwĩ mũndũ angĩenda gũgũteithia na ntoigua mũthenya wa ira mũrathiĩ thibitarĩ ya Kiambu nĩ ũragĩthimirwo maũndũ marĩa ũragĩthimirwo na nĩ njũĩ hihi ndũkĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo hiũ ũgĩthondekithia kũrĩa ũrwarĩte na hingi mwĩroreri witũ no wende kũmenya nĩkĩ ũrabatara ndagĩka ĩno niĩ ndĩrabatara medication tarĩ spinal cord ĩno yakwa rĩ nderirwo nĩ nyinamu na mbaru cingĩrire heho nĩ gũikara kũndũ gũkũ cigĩtwara spinal cord ciatwara spinal cord ĩkĩrwara atĩ mbica ĩno ngwĩciria mũhĩa witũ nĩ ũkũmonia ena mbica nyingĩ mũno neno nĩ ũrona mũkia wakwa nĩ mũgonyoku na mbaru yakwa nĩ ndĩrerirwo nĩ ndagũire handũ so nĩ ĩrabatara gwĩkwo therapy na kwĩna maĩ mena kũruga megũbatara ngũnjũ marutwo na maĩ macio nĩ mambatĩte heo nĩ yambatĩte rĩu ndagĩtarĩ ranjĩrire nĩ ngai ũrandeithirie ĩngĩratuĩkire meningitis na ũkĩburoka gĩthũri na asthmatic na maũndũ maingĩ rĩu ndĩrakĩrwo mũthenya wa oke nĩ ngathiĩ kuona etagwo dialysis kana ũrĩa wonagwo special nĩguo ngĩmuone nĩguo tũheo Alvaro tũtũmwo thibitarĩ nene no rĩu ũrĩranjĩri medication ĩno yothe ĩkũrĩa na gũthama na maũndũ mothe mũtũrĩre wakwa no cirie kĩndũ ngiri magana matano ngiri magana matano nĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona haha nĩ 300 cia medication alafu maybe rĩu na maybe kũ restart life ona gũthama ndathimĩra ndĩrona ĩna mwĩroreri harĩa ũrĩ gũkũ nĩ kũraura na mũndũ aigua mũgongo ti ũkinyĩte handũ ĩna maĩ mũgongo ĩrenda kũrutwo condition ĩyo ĩrehagwo nĩ heho no ngwĩtĩre ndagĩtarĩ no nĩ njũĩ condition ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ heho nyingĩ ũguo Jose angĩhota gũthama nyũmba ĩno acoke rĩu medication ĩyo ĩraigua ya 300,000 maũndũ no makorwo magĩikarĩte wega na makagĩrĩra Jose ndiũĩ kana nĩ ũkũheana namba ya thimũ
ine kuheana na baya thimu na itana heana nikuenda kuga unathimwo muno kururia tv na muhia wa maingi ni mureka wira mwega na ngai wa muyo murathime ni uria murakinyira na mugatuika uteithio thini wa bururi bito wa kenya ngai ni aramuhokera maundu manene ni muoka gwakwa ona hana atia ona mwaikarira gitanda mwenyihia ngai wa muyo murathime na aria mafani mothe adwa ya tv ni da muthaitha muke moni support munyitirire na muthenyo mwe ni ngatuika wakura athimu ni ngatuika kuma giterenge ni giki thini wa thibitari ni ngirimaga na matatu na thini wa muturire wakwa ni gugacire ngirimaga na meri socio thiroka ngirimaga na matano na ngai angiguteithia to no koro mundu iharia kururia tv aigene ni gurugamya mwana ke ucio maundu mothe wi karibu muturine wakwa ndenda gukuhe namba ya kweli ungitumira niguo unyite ni 0702 838 710 kende mi ugeregi 0702 838 710 ekurehe Josephu boro wa mwagi muke munyitirire na muthaitha Kenyans ure wothe kwirorena tv ino muke tumunyitire ndina ruo ruingi ni sindano iratuma njikare uguo na jigwe ina ruhuthirite painkira igaikara mwiri kanyumba ka gukinya gotuku tiga muoka na thitima nduraga jugagiriria ngaigiriria ngeretie kwinina maita maingi ni kwimena andu makageria kwaria ngahetukira rejection muthenya wa muico ndiendaga kwiyuraga no ru ndiga ina rwimboro wa kwiyuraga ndiraiga ni ngutura tondu kwa hinya wa ngai na ni nguhona munyitirire iyo ngai eke maundu mega tene ndiahuthagira miti ni ona gathaburia karia ngatherukia miti no ngai ni adutete ku na thengi ngai amurathime andu bakwiro ara muothe mukwirorera mafani ma muhia wa maingi mafani ma kururia tv ni njwe mwe hau ukamujaririe kiugo no wage kindu kauni support na mahoya ukaunyite na kindu giakure nyumba no gutire ki na ndera mwathani ona ingithonde kuthi thibitari na ngoro ndika nyumba ini gaka bado ndingiteithika tondu ndahona no gucoka hehoini kugwe uri ngihota kuga andu awe ndi mwega tondu ndira mia mwe hau na ndamenya mutiguthikire maundu mangi ngai amuririkane na ngai amwikire murigo uyu thiini wa ritwa ria Jesu amen tegalo ndina moyo kwa ati erori ya ijuma okoro hi magikia kindu gukunyitirira na makiria mothe mwihoko itu ni ume hahori na ucokererie wirore warutaga amwa wale mudu akirathimo kuri andu ingi kuri family nyingi na mwirori witu gikoro ri hagu guo ndura kuhoya namba yake no tugwikira haho guo umikiririe kiria ungikoro nakio utablokio guko gwatha niguo muturira wake ukoro gicenjia gutiri mutageragira maruta maya imo muturire ni wagiraga wacoka wakora inwa coka wa ukoro tari uri wari wabireirie na muturire wa Justin guo hana ungirikana muturire wake ungirora maundu marikaga gwi kambuni cia muhega wira ungirora mbica ino ri haha kolabo iria anekana aini anene guko bururi-ini na thi yothe ni mundu wa inaigwite no ndagika ino ungirora ungicoka urore haria araikara muthi no nyitwo ni uhoro wa tha muno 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 koguo wi mwiroreri uri hau o ta uria mundu mwikite o ta uria mwikaga maita maingi ni wega muririkane utiri undu wa bata ta gutambũrũkia uguo kogwa tha kana kunyitirira mundu wanagwa amu utiri mundu ndangikora haria Jose ari namba yake ri hau uguo mwikiririe niguo akorwo agikwo medication na makiria mothe ri ni wakiigua we ni ugite ni akwenda gutura na maria mothe agereire ni erite mwathani aromwohera na aririndi gucenjia muturire wake handu-ini ha muhia wa maingi ndikiũĩ kana gukiri na undu ungi na ni njitagwo Njonjo wa Kamau thiini wa Kururia TV tuguthii na mbere gukurehera na gutigirira ni twanyitirira andu taya.